Athuri bi. Thirikari nĩ ĩhoetwo kwambĩka mũngũrũrio wa endia othe a ndawa bũrũri-inĩ gũkũ kamĩtĩ ya endia a ndawa makĩorota atĩ kũrĩ na andũ aingĩ maingĩrĩire biacara ĩno kĩmagendo, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Nĩguo twĩna mũgeni witũ. Matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Moses Ndung'u wa Mwangi, amemba a Pharmaceuticals Association of Kenya PSK maugĩte nayo mbunge ya bũrũri ndĩkoretwo ĩkĩmarũmbũiya mateta mao nĩ ũndũ wa kĩrĩa Moses etĩte maũndũ mao kĩũmbe marĩa maramaguna. Agĩrĩirwo nĩ gũtongorio nĩ mũndũ ũyũ ũhoro wa ndawa, no yathiĩ kũrĩa mbunge ĩgekĩrwo amendment ya naihenya tondũ kwĩna andũ angĩ mena interest, tondũ tũtirĩ na mbunge ma mohĩgĩrĩire ũhoro wa ndawa na maũndũ mangĩ maingĩ tuonete marĩa matũmĩte PSK yuge nĩ kwenda pharmacists maingĩre matuĩke MCAs, na twĩna amwe marũgamĩte Kĩrĩnyaga na kũndũ kũngĩ. Gũkĩrĩ ũguo PSK makehotora kũrũgamia andũ ao iturwa citiganĩte cia kĩũteti nĩguo mabataro mao makaragĩrĩrio thirikari-inĩ, na Murang'a marũgamĩtie ndagĩtarĩ Moses Ndung'u wa Mwangi ta gavana. Nĩ kwenda pharmacist maingĩre MP, twĩna MP aigana ũna kũrĩa Nyĩrĩ, na senator, twĩna senator ũmwe ũrũgamĩte kũrĩa Kakamega, na niĩ Dr. Moses, gavana wa kaunti ya Murang'a. Twa support andũ aitũ arĩa mena ũmenyo kana ũmenyi wa wĩra ũrĩa mararuta, nĩ ũkuona nĩ ũrĩthiaga handũ ũkahelpwo na ũkaheo ndawa ici iria ciagĩrĩire. Mbere nene magatabania ũrigitani ũtarĩ marĩhi kanitha-inĩ wa PCEA Nyatĩ mwena wa Kamahuha Maragwa, kũrĩa andũ 2000 magunĩkĩte. Gũkũ Kamahuha gũthondeka andũ makĩria ma 2000. Twĩna ndawa njiganu cia kũhe andũ 2000. Medical camp ĩno nĩ tũrarigita kuma mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya arthritis, mĩrimũ ya marũngo, mĩrimũ ya gũturwo nĩ nda, gũturwo nĩ mũtwe, mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩho nĩ tũrahota kũmateithia. Na kuona anarũgama gĩturwa kĩa gavana wa Murang'a maita merĩ na gũkoragwo arĩ namba 2, ndagĩtarĩ Moses agĩtarĩria kĩoneki kĩnene atũrĩte nakĩo kĩa mũingĩ wa Murang'a na makĩria gũthokera ndawa mathibitarĩ-inĩ nĩguo mũingĩ ũthondekagwo ũtagwĩtio ũna ndururu. Thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a kwĩna thibitarĩ nyingĩ ciakirwo nĩ CDF, no nĩ nyũmba itirateithia andũ. Kwĩna ĩmwe njũĩ ĩ kũrĩa gwitũ Kaharo, twambĩrĩirie Kaharo Health Center, kwĩna ĩngĩ ĩ Makomboki, kwĩna ĩngĩ ĩ kũrĩa Ndaka-inĩ, nyingĩ mũno ciakĩtwo no nĩ nyũmba. 100 days icio ciothe igakorwo ikĩruta wĩra, ciĩna aruti a wĩra, ciĩna ndawa na nginya mathibitarĩ maya maitũ mothe rĩmwe andũ mathiaga makerwo makagũre ndawa within 100 days makainũkaga na ndawa makenete. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga atĩ ũrigitani nĩ kĩndũ kĩbatiĩ gũbacĩrĩrwo mũno na kũhoya thirikari gũkorwo ĩkĩmehereria arĩa mangĩkorwo makĩendia ndawa matahetwo marũa. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.